Aikari a Mavoloni mwena wa Ndalani sub-county ya Yata county ya Machakos menodo wa gukenerera thutha wa Urigitani kuma thibitari-ini wa Thika Nursing Home na Thika Lions Club kumagenera na kuheana motungata ma urigitani utari marihi kuri Makiria ma arwaru 200 kuria ningi mamukirite uteithio wa irio na indo itiganite. Motungata maya makinyanĩire thutha wa Urigitani ya kwambika kambeni cia guthie micii ya andu kuona arwaru aingĩ matingĩhota guthie kana kwĩrũgamia kumana na mathĩna ngũrani ma kimwili. Tumepata habari ya kwamba Mavoloni kuko na magonjwa mengi sana na watu wengi sana hasa hawa wazee wamekonjeka na wamelala kwa vitanda. Leo nimekuja nimewaletea chakula, nikawaletea madaktari. Akiaria hindi ya mihang'o ĩno mutongoria wa gikundi gĩkĩ Dagitari Vashti Shah kuma thibitari-inĩ wa Thika Nursing Home augĩte mĩrimũ ĩrĩa ĩgũmĩire aikari aya nĩ hamwe na mĩrimũ ya kũgwatania ũndũ ũmwe na ĩrĩa ĩtagwatanagio ũndũ ũmwe na mathĩna ngũrani ma mwĩrĩ marĩa magũmagĩra andũ akũrũ. Some of them with old age problems like high blood pressure, arthritis and high blood sugar. And most of them they need treatment for that and follow up. We'll be coming for the visits also for follow up so that we can take care of them on regular basis. Mwena-inĩ wao aikari aya nĩ makenereire motungata maya makiuga mũbango ũyũ nĩ ũmagunĩte na njĩra nene kuona thibitari ũrĩa ũrĩ hakuhĩ nao ũrĩ kilomita nyingĩ na ndũkoragwo na dawa cia kũrigita arwaru. Hii mabarabara ni mbaya. Watu wa mahali hapa wamesumbuka sana, wengine wakikonjeka hawana means ya kupelekwa hospitali, wengine wanapelekwa na mamiti kwa sababu ya kukosa barabara nzuri. Na tunachakuanga watu na hawajawahi kuleta maendeleo mahali hapa. Huko ukienda hospitali unaambiwa uende, hata kufimwa kila kitu ni kununua. Ona kuhana oro uguo thirikari nĩ yũrĩtio yambike mũbango wa kũrigita andũ akũrũ hatarĩ marihi kuona ni macangĩire hanene harĩ ũkũria wa bũrũri ũyũ. Kuna mama wa Kongo wamelemewa. Ile mradi wa serikali wa zile pesa za wazee, saa hii wazee wengi haiwafikii na hatujui ni kwa nini. Handũ-inĩ ha Kameme TV, Njĩtagwo Gathoni Wang'ang'a.